Niĩ njĩtagwo Kanyotu kana Kĩrago na njikaraga Kĩrĩma, na gũkũ ũguo macibũ nĩ matũhangaicĩte biũ. Gũtirĩ ũndũ tũrathiĩ naguo na mbere kinya wa mĩako kana wa kĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩruta cibũ atarĩte kanyamũ. Kinya gĩbanda ndũngĩaga kĩbanda kana wenje kĩoro cibũ atanetwo kĩrĩa arenda. Hathara ĩrĩa tũthiĩte ya nĩ hathara nene, tũtingĩaga hathara ya kuma 200,000 tondũ kinya aruti a wĩra ira tũrarĩhire aruti a wĩra na gũtirĩ wĩra mararutire. Kawĩra karĩa mararutire no gũkoroga ho ũguo, na tũrarĩ na aruti a wĩra 14. Mjengo ũyũ cibũ nĩ akoretwo akĩwĩbuata mũno tondũ hena mbeca etirie 30,000 na ndareana ĩyo. Rĩu nĩkĩ aroka kũmomora akĩgũithagia mahiga. Cibũ ndatie kuoya ihinda na nĩokĩte na agetie cai wa 2,000 akora andũ makĩruta wĩra na tũkĩmũne nĩgetha wĩra ũthiĩ na mbere. Na rĩu irarokire na demand nditũ ĩrĩa mũndũ atangĩhota ya gwĩtia 30,000 tondũ nĩ arona kagoto nĩ gakoroge na nĩ gaitĩrĩrie thimiti. Rĩu nĩkĩ arokire na bunjo, arataimire tu gĩthaa kĩrĩa kũrakorogwo. Nĩtakoragwo igĩte andũ gũkũ ground makũmwĩra rĩrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ nĩ tũramakire mũno. Tũrarĩ twambĩrĩirie wĩra kĩroko na arokire mathaa ma gũkoroga na tũrakorogaga mathaa ma thaa 9 ma kũinũka. Kuma kĩroko tũtirarĩ tũthumbũrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe, na thirikari ĩratinda ĩkĩhetũka ho ũguo, cibũ no aroka gũtũthumbũra. Niĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wa macibũ maya rĩ, Gachagua ngwĩciria nĩ atia amadress wega, amonie wĩra wao kana amadirect wega. Wĩra wao ũrĩa amaneire wa mbere nĩ wa kwamba kũhũrana na njohi na kwandĩkithia wazai arĩa makinyĩtie mĩaka 70. No rĩu andũ aya mambĩrĩirie kũingĩrĩra ũhoro wa mĩai gwetha mbeca ciao nĩ ta matarĩhagwo. Now